we can have the Melissa. Kaunti ya Naikuru, Nyeri, Mombasa, Vihiga, Udomwe na Garissa ni imwe cia iria ikinyukitie ikinya mbere hari gukinyaniria motungata ma ugima mwega wa mwiri kuri muingi matura-ini. Kuringana na thirikari cia kaunti, ateithĩrĩria a arigitani matura-ini ni mateithĩrĩirie muingi kwamũkĩra motungata ma urigiti na njĩra ya raithi, na oho muingi ugataũkwo ikĩro cia thibitari iria mabatie kumatha motungata matiganĩte. This was meant to make sure that there is that horizontal, vertical, upward kind of referral is strong, and that when we link the populations to the facilities, is that the best facility that they can go to. The Ministry of Health is deliberate at revitalizing primary healthcare services through reimagining and reorientating the healthcare systems to shift from dominant curative approach to a whole systems approach, embracing broad-based interventions, prioritizing preventive and promotive interventions, and establishment of PCNs which stand at 191 out of the targeted 315. Hamwe noguo ministry iranĩire kugacĩrithia motungata ma urigiti niguo gutigirira AKENYA a ikĩro ciothe nimamũkĩra motungata makinyanĩru gũkũmakĩranĩra gwĩkĩrĩra mũbango wĩgiĩ gũkũrana na kũrigĩrĩria mĩrimũ mbere ya ĩtheremete niguo kũhũthia mĩrigitĩre. We could be able to refocus on the preventive promotive pathway for us to deliver in this country. We know we will drastically reduce the expenditure within the HPTs, and this has been made evident. Ona kuri guo thirikari cia kaunti ni ikaĩte ũkunderu wa kĩgĩna magĩtarĩria nyingĩ cia kaunti ikoretwo ikigaira sekta ĩno gĩcunjĩ kĩa 7%, mũigana ũrĩa matarĩirie ni ũrarigĩrĩria makinyanĩrie mĩbango ĩtiganĩte. No gũgũkorwo hihi nĩ kũrĩ na andũ matekũhota kumanage gũkorwo makĩona mbeca irĩkũ mbeca icio, no nĩ twĩkĩrĩte still mũtaratara wa atĩ mũndũ ũcio angĩũka no kũhota kũgĩa na ũrigitani tondũ nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga waiver system. Koguo mũndũ ũcio ti atĩ nĩ egũka thibitari na ainũke atarĩ na ũrigitani. Thĩna ũngĩ ũgũmĩire mũbango ũyũ nĩ ũnyihu wa indo iria ihũthĩkaga gũtangĩkĩra arwaru thibitari-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 ũndũ ũmwe na level 3, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũgũra indo icio rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Ũkona hihi hĩndĩ ĩrĩa andũ marona ta maraheo free services nĩ megũtiga kũrĩha insurance kana NHIF. Na nĩ mbeca iria nĩ cingĩacoka insurance yarĩha cicokio mathibitari-inĩ na ihote ku build kiti ĩno itũ ya health service fund. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Share your